ndo mwana kio yuri anointing ne watana kio toa here moroshi ya the same one eso kwa hivyo kutuliga ni ngoni kuhodero mwana mwana hodero kwa henio kwa ani na mutiga dikira ndo ito apostle adekiri mukiriri this thing killing us slowly the spirit of depression na chama ni kukohoya ona ndile mungu shamani ana aini Regina and the rest Royce ira ya ndo itumatika kwetekira with mwena ushu na wewe kwa tora alia tuka kwa shabe todo mficha uchi hazai ira tu ndio mmoja na kutira diradi tika kwetekira tika ma depression is an animal it's a monster. Depression is killing even pastors. Depression is killing. You know I think about bishop akaje dikira kama moja biena ni kubapio na kuhana ni uhuru kwa mama uganyito ndio toto kuma tumira ninga ino kana okuhuru tuje musi toto doke hina wadi ko ngana nguna toto kole kitu ya tuwie no kuja mutinga ngenarwa tuje kana ngana tuwe tumelele kwacho tumelele kwa nani ya chini kaide itakia kuna mbulia ya tatunani Bwana asifiwe. Ndio kwa kondo ranjana usoke wa moko turorereirie mwana kio witu nigetha twaje kirathimo iguru yake Brandon ndirenda gukwira otongo bishop kuga ati wiro ndio gukura ni ukumathe na ndio kwapata na ndio kaneneha muno na wewe ndio ugatuika mundu munene muno thiini wa rĩtwa rĩa Jesu andu ayo othe nindamathikiriria ndaigua gutiri mundu utahutĩtie munene na munini na gutiri mundu toy kwariria na guikara nake uyu niguo tonga uria munene muno Ngai akuhete na kioneki giki andu ane megugithua na nigigukinya kuria Ngai ugite nigigakinya ai moko twaririe Brandon na tumuoe awa muthingu thiini wa rĩtwa rĩa Jesu ni twagucokeria ngatho ni tondu wi Ngai na wi mwihokeku mwathani rathimo ciaku itiuma gwa thutha nĩ kĩeha kana maithori twagucokeria ngatho nĩ kĩoneki gĩkĩ mwathani ũmũthĩ kĩroneka gĩkĩ nini nĩ tondũ no mbegũ no baba nĩ twatangatha na nĩ twaratha tũrĩ ndungata ciaku tũkiuga kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩkũneneha mwathani nĩ ũgũkĩhe mathagu nĩgetha kĩũmbũke na nĩgetha kĩhutie thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ũmũthĩ andũ aya nĩ maiganĩra kanyũmba kanini no baba nĩ twaratha atĩ future na muthenya ũngĩ tũgacoka haha tũgakorwo tũrĩ andũ aingĩ nĩ tondũ kĩoneki gĩkĩ nĩ gĩakorwo gĩtheremete ũmũthĩ ndaria kĩrathimo kĩa Ngai igũrũ rĩaku Brandon ndagũtigithũkania na mĩgambo ĩrĩa yugaga andũ matigũthiĩ onakorwo andũ a ndĩra cianyu matitongaga na matitheremaga ũmũthĩ twakũigĩrĩra moko na twaratha we nĩ ũgũtherema twaratha we nĩ ũgũkĩra mĩhaka nĩ we nĩ ũgũthiĩ kũraihu mĩhaka yothe yakĩrĩirwo ndĩra cianyu ũmũthĩ nĩ twatũma ũmĩagarare baba twakũigĩrĩra moko na twagarara mĩhaka ya ndĩra cianyu yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu twarathima moko maku twarathima njĩra ciaku ciothe twakũrathĩra rĩu ũthiĩ wĩtĩkĩrĩke ũthiĩ ũgacĩre ũthiĩ ũnyite thĩ yothe nacio ndũrĩrĩ cikũrehere ũtonga wacio nĩ twakũrathima ũmũthĩ nĩ twaria kĩrathimo igũrũ rĩaku twaria meba igũrũ rĩaku twaria kĩrathimo igũrũ rĩaku arĩa marumanaga na arĩa me ũiru twamagithia hinya na kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani nĩ twarathima Brandon thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. Wewe ndiye pastor wake mbariki pia kama the immediate pastor wake kabisa. Kuna deco ile shule ya apostle ameombea kampuni weombea hizo material deco isio tenti ite kirudio the kirudia kwa event just dedicate them by praying for him as we walk to launch the company officially. Wacha tuendelee na kuomba. Mwathani undu wothe uhanikagira wega-inĩ waku ona gĩaku ndũĩ waciaru meciria-inĩ make akiona no anjĩrĩrie kambuni ĩno na thĩinĩ wa kambuni ĩno mũthamaki nĩ kũrĩ indo iria ibataranagia itĩ ibataranagia hema
kubatara na client aria baba matu ni maheanaga mawira na tondu we aigirite thiini wondu uyu service provider na munyitithania na connection ciothe cia andu aria magakorwo na magongona ni maririkanaga thimu yake na mamuhurira ni marimuheaga wira twaiga muthamaki mwega mawira maria mothe umuigire mbere ni akahota gu service mothe na indo iria ukamuhe twamwitiria tenti nyingi twamwitiria mawira international twamwitiria muthamaki mwega ati ni kugia na hema nyingi ona ni kugia na ite nyingi tari akiria mbere guka okira kirarenda ite ngimwira wa gwitikia ni kugia na akiga muthamaki mwega yukakijire kwenda hema muthamaki ngimwitiria ngimwira ni kugia muthamaki riu ndoka kumwitiria mawira maingi maria muthamaki ekuruta na maria megutuma thereme arotongira wira-ini uyu arotheremera wira-ini uyu moko make magikanyita indo igatuika kirathimo aria nao muthamaki maikiraga thiini wa wiru ona mundu agitherema makamwarĩria ciugo cia kũmũruma kana cia kũmũhukia ndoiga gũtirĩ mũndũ ũkaria kiugo gĩa kũmũruma gĩkenyiitĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tondũ anaka kĩgongona gĩaku na indo ciake nawe mũthamaki mwega mũnyite guoko biacara-inĩ ciake ũtũme athereme na agacĩre ndamwĩtĩria kibali ndamwĩtĩria favor ndamwĩtĩria kibali ndamwĩtĩria favor nĩ ekũimport indo nyingĩ aranjĩria na cioneki cia gũkagĩa nginya na Saudi ciothe ndamwĩtĩria tondũ Ngai witũ nĩwe mũheani na nĩwe ũheanaga ndakĩmũrathima rĩu ndamuta mũthĩnjĩri mũthamaki tondũ maguta marĩa atĩaga mũthamaki nĩ maya Ngai wa kĩgongona ndauga maromũrathima na marotuĩka kĩrathimo thĩinĩ wa wĩra wake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai thĩ Ngai mwana na Ngai roho mũtheru gĩũke gwatĩre mabũrũri the mighty name of the Father the Son and the Holy Spirit. Apostle, thank you na tukatirisha kwa kujitana na idurugama Bradon adwala muheanaga events kuma nja ya bũrũri ũyũ mwanake we present him to you wĩra na niĩ harĩ ũndũ mũndĩra wĩra na gũcokera mũndũ age above 40 no nginya akorwo mũciari muoyo nĩ mũrwaru akorwo mwanyu kana baba wanyu me muoyo no nginya ũkorwo nĩ ũrana sick parent tondũ ĩkorwo wĩna 40 kama mwe menaki it's about 65 70 akorwo wĩna 45 matukwĩta 8 na kũ no nginya ũkorwo wĩka problem uranas Ngai nĩamũhe neema ya mbeca na mũtuĩke aciari na hemeno kitabu kwa nyuma thiko ni hapo parento ni hapo mkihika inywe kana mkihikithia kana mkirathimirwo hiko cianyu na ciana cianyu graduate na birthdays na igua mkirithia ihe by the way ni karona tende kukiona kadura withi congratulations. By the way, atumia na meha sena mara ile tukienda men mutboy ladies mara mene hirarwa kana iragu ile nyonia yo nene kinwele ina pastor congratulations maski meteni ona takeni kana don't be a call maski ne no henga young sisters I show the men I hear and men say they got grade 6 maradi junior high just miss strong man congratulations be good mothers. I always say nice ladies make good mothers. Nice ladies always make good mothers. People to get good mothers na no ga kana so I wish you how much is your kwani utani madina apostle can do extend hamasi ya bila mwana kwa mbele hapo mwira kanisa kesi yangu mu extend to I prefer extension and you and unity na modern ya muradi tudi hahana tukatini kana kulikwenda ukara hahara nikitotola mwali 17 mwali 11 tha cia kwa ta oko kana tuke at midnight nitwara certificate kana kama ya Brandon Event Solutions ile tutaka wa events na ndo magakena na magakena comfortable twamira mtutuifuata na tukatiri na atumo ona hujia worore mwega na ina holi ya biashara anayo binaja ona kanisa wa online na tuweka ugo letu ni kaidi na ya bodi na ya homote
Señorita. Mtu wa mama. Kija hapa mbele bwana. Mkono. Facebook. Wapi? Shaga event. Thank you. God bless you. Royce Kim. Oka Royce Kim. Na Ben. German. Kuja. Thank you. Ndoto haletwa. Ni akaide kuria. Otoya kawina wako tukata. Ndoga maha. Ye nani? Bishop Dr. JJ Itai. Ndio heto ni kanisa wa priest ona ile nyembe wa kutugata. Ni dadi clear. Ate company ino ndio amehandla kwa certificate yao. Nikata maruta wewe na ikare within the constitution na wa fulani vitu na giteo kia humanity in the services. Na therefore in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit. And then muhanda over hiyo kitu. You are serious katika uwanja. You have to participate in it. Asante. Shikeni kama hiyo ni nini imeandikwa wasione tukiti karatasi. Asante. Hawa ni wazee katika ulimwengu. Karolina Junior ako hapa na damu natoka zaidi ya mambo hao. Asante. Kongole hija bila tutane. Thank you Karolina ndio kama ile kama tukaje. Asante. Now mosha programmenti wangu tu. Programmenti wangu kama na jiheredia hanini. Ndiye dauka kaibito mujua girara. Na maguta maria gaya kuipereiye na kuteresha maha. Maroto you can answer for prayer with your prayers. Muro ndi muri kana no maige mwana tiyo. Madharau mwana eko. Jehova aroto mokaro akirema kigugatheka ona kiria kiamire. Tore mutumia ngana ngero ndu arwathieta na maternity ona kiria ciake. May you forgive the pain. May God bless you. Kila mtu na tuko brother. Kila tukakiamini wote. Ndio wale gaida na Mungu na muombe. Na watakia baraka na wapenda na watakia kila laheri. Natoka kula na hiyo before Christmas ile tukokojeka na mge happy new year tutakuwa tu huko huko. Ndio sisi ni wazee pengine tutakuwa tu ground. Asante sana. May God bless you so much. Lakini mkumbuke tuna ordination ya everyone na tuna reverend on September. So we are meeting for Christmas. That is September or December. Aseka uzeo tunajisukuma. Haya basi. Namna hiyo. Thank you. Na kitio kidede ikaraide. Praise